Nĩ hwainĩ ũngĩ mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩcerete kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa hwainĩ wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo thĩinĩ wa ũtongoria wa kaunti ĩno kwa ihinda, kuona arĩ mũmbunge na kuma ũmbunge agĩkorwo agĩthama nginyagia gũtuĩka seneta, na ũrĩa ndagĩka ĩno nĩwe seneta wa kaunti ya Murang'a ti ũngĩ nĩ Seneta Irũngũ wa Kang'ata, na kana ũrĩa ũkĩendete gũkĩĩta Kang'ata na Kenyatta. Hihi mheshimiwa, kona no twambĩrĩrie hau rĩ, rĩtwa Kang'ata na Kenyatta warutire kũ, tondũ nĩ rĩtwa wendete gũkorwo ũkĩhũthĩra mũno? Aca, no kaidea gokire mwaka wa 2013 ngĩrũa gĩtĩ-inĩ kĩa MP, ngĩciria njuge slogan ĩyo ũrĩa kaidea kangiuga, tondũ twagĩsupportaga President Uhuru Kenyatta. Nĩ kaũndũ gokire o ũguo, ũkaigua andũ tũrenda tũ support Kenyatta na ndĩrakĩenda gwĩtwo Kang'ata, ũkaigua marĩtwa macio nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo kũ-rhyme, ta maratũrama. Rĩu ngĩona tondũ ũrĩa mara-rhyme, reke ndĩmanyitithanie. Maica makoretwo mahana atĩa kuma ũmbunge nginya ũseneta? Wĩra ũyũ witũ wa Senate wĩ maũndũ maingĩ. Wa mbere, kũrũĩrĩra county nĩgetha tũ ensure nĩmarakĩona mbeca njiganu. Two, also kũ ensure mbeca itiraiywo, gwĩka kĩndũ gĩtagwo oversight. Na gatatũ, also kĩndũ twĩtaga gũthondeka mawatho. Ngakena nĩ tũthondekete watho wa Ward Development Fund. Watho ũcio ũrahĩtũka kĩndũ gĩtagwo Senate, thaa ici wĩ National Assembly. Ngũ members of parliament nĩmakũhĩtũkia. Ũkoretwo ũtongoria-inĩ kwa ihinda rĩu rĩtanyihĩire mĩaka 10, wĩ mũmbunge kũrĩa Kĩharũ na ndagĩka ĩno wĩ seneta wa kaunti ya Murang'a. Hihi nĩkĩ gũkinyagia hau ũkinyĩte ũngĩkorwo ũkĩrahĩra wĩkĩire andũ a Murang'a na mũno Kĩharũ na Murang'a yothe? Guo ngenaga mũno rĩrĩa ndarĩ Kĩharũ, nĩ twegĩkĩrire kũndũ kũingĩ maĩ, no tũtikĩarĩkirie wĩra ũcio tondũ gwakĩrĩ ona kũndũ kũngĩ tũtahotire kũrĩkia, no nĩ twaheirwo ngerenwa nginya nĩ wĩra ũcio wa maĩ. Wa kerĩ mũno, bara cia rami. Ngiuma ngĩingĩra MP, gũtirĩ bara ona ĩmwe yathondeketwo njerũ ya rami until 1970s, no twaingĩra nĩ twahotire gũtindĩka. Kwa mũhiano, kũndũ gwĩtagwo Gaturu gũgĩkorwo bara igĩrĩ cia rami, ĩmwe yumĩte harĩa twĩtaga Gakonyo ũgathiĩ Kĩgetu-inĩ, ũkambata nginya harĩa harĩa rũgongo hakuhĩ Kawero. Ĩyo ĩngĩ yumĩte harĩa hetagwo ha Mũbĩa, ĩkaringĩrĩra kũndũ twĩtaga na kũrĩa Kibũ, ũthiĩte ũguo ũthiĩte nginya Thũita mwena wa Kamacharia. Ĩyo nĩ Deputy President amũtwarĩte secondary ĩtagwo ya Gĩthanga, ngĩmũhoera na agĩkĩra. Tũkĩaria ũhoro wa medical camps rĩ, he hĩndĩ ũndũ ũyũ wakorirwo ũkĩrehe mbara mũno gatagatĩ gaku na Gavana Mwangi wa Iria. Hihi nĩkĩ gĩakoragwo gĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ gaku na Gavana? Ngwĩciria thĩna umanire hĩndĩ ĩno arokĩte hĩndĩ ya Senate, hĩndĩ ĩno kũrekagwo oversight ya governors. Nĩ mokaga o mwaka o mwaka tũkamoria ciũria. Rĩu rĩrĩa haumĩrire ngucanio ĩyo, rĩu akĩnjĩra nĩkĩ njĩkaga medical camps, ũcio ti wĩra wakwa. Rĩu nani ngĩkĩ explain atĩ ũcio ti hĩndĩ ndawanjia, ndanjĩrĩirie tene mũno mũno. O tũrĩ o hau cia gĩturwa gĩa Senate rĩ, hena mũtaratara wa watho wĩgiĩ MCAs gũkorwo makĩheagwo kĩgĩna kĩa Ward Development Fund. Hihi kũringana nawe nĩ rĩciria rĩrĩ rĩaumanire na kũ, na nĩkĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo ũgĩ-champion ũndũ ũyũ wa MCA gũkorwo makĩheo kĩgĩna gĩkĩ? One, kĩaumanire na experience yakwa rĩrĩa ndarĩ MCA gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a mwaka wa 2002 nginya 2007. Ngona mathĩna marĩa MCAs monaga, nĩo makoragwo me kũrĩa macinani, o mũthenya o mũthenya maracemania na raia na hena expectation ĩho. Two, also ngona ũrĩa devolution ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na to gũkũ Murang'a, Kenya ng'ima. Rĩu twambe tũtigane na icio cia ũtongoria na kũrĩa Senate, tũke haku we ta mũtongoria. Hihi mheshimiwa Senator Irũngũ Kang'ata rĩ, nũ na thabarĩ yambĩrĩirie kũ, na ũkĩte atĩa ũgakinyagia hau ũkinyĩte? Thengiũ. Niĩ ndaciarirwo 1980, ĩyo nĩ mĩaka 39 mĩhĩtũku. Ngĩciarirwo haha haha tũrĩ haha, nĩ itũra twĩtaga rĩa Groma, gũkũ Murang'a taũni. Ngĩthomera thukuru ya haha ĩtagwo, hĩndĩ ĩyo twetagwo Murang'a Township, rĩu ĩtagwo nĩ thukuru ya thirikari. Ngĩthiĩ, ngĩcoka ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo Thika High. Ndauma gũkũ ngĩthiĩ Thika High. Ndakiuma kũu ndakĩhĩtũka, ngĩtwo gwĩka watho, gwĩka kĩndũ gĩtagwo law. Ndahĩtũka kũrĩa secondary. Kuma hau ndathiĩ gwĩka watho, ngĩcoka ngĩingatwo, ngĩingĩra ũteti wa university. Ndarĩ vice chairman wa SONU, ĩtagwo Student Organization Nairobi University. Rĩu mwaka wa mbere hau, wa kerĩ, tũkĩingatwo, tũgĩ-suspendwo. Hihi harĩ ũtongoria waku ta senator rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda gũkaririkanwo hĩndĩ ĩrĩa ũgakinya nĩ gũikara ũguo thĩ uge nĩ warĩkia wĩra wa ũtongoria rĩ, nĩkĩ ũngĩenda gũkaririkanwo nakĩo nĩ andũ a Murang'a? Mũno ingĩenda ũguo ũtungata ũcio tũmaheaga kũmathondeka Na wa kerĩ mũno kũ ensure nĩ twarũa na watho ũcio wahĩtũka woka gũkũ macinani. Cioneki ihana atĩa 2022? Tweterere ũracoka gĩturwa gĩkĩ kana no gũkinyũkia ikinya rĩngĩ? Ndiũĩ, macio mothe nĩ ma Ngai. Kwĩna arĩa marauga nĩ ũrenda ũgavana. Aca, niĩ ndiugĩte ũndũ ũcio. Ndiugĩte ũndũ ũcio. Aya, asante sana.